Reure. Kendo gitao riri. Traveling na kumagara. You know there are people who are very casual about travel. Yes. Ando igu arathie kilomita ngiri. No kaigwa ndenda kumagara kidogo. They are very casual. Yes. And there are people who will make a lot of noise on arathie makutano. I think those yoka and get exposure. Tono kwe mundu guthi Mombasa gwake ri. It's actually kitu kidogo tu. Utamurata witu wa mitiri. Ndugiuka kumwaho. Athi Mombasa. No andu amwe wa weekend no ndra thie Nyeri. Weekend no ndikariwa. Yes. And there are people who go to Meru, Isiolo, Marsabit, and they are good. Ona kwe mundu gutegera Kampala na acoke. Wega biyo. Tario haha Naivasha. Ona muratoria witu wito muchino wa chemistry. Ni mwa thimu-ini. Wa mu after a day or two ria. Ndabete kuyuka New York kidogo. He's very casual. Very. Na daratu ucio tari undu. No, me I go to New York, you will know. Right from the time I am boarding. New York. Yes. Say milalere. Hero no miumagalire ya ori. Makua nagia. Nage ona doge siria e kundu arathi. You see there are people, especially ladies. Taruko gitu kanera athi na nyuki a day or two. O you go to kogwetu ati ero tu neturara. Automatically odo ucio wetagia suitcase inya. Ati hado haguthio. Yes. Hararo ndaguthia coke. Yes. Kuna kulala. Yes. They literally pack the entire wardrobe. Kujoka muria tiri. Chuali. Right for real. For suale lile. Lile. There are people who even carry unnecessary garments. Okay, go mwathi muiga. Agwete nginya swimming costume. Alikuwa no guthi undu. Tuikore swimo. Yes. No. There are people who pack. Kwaja ladies. Yes. Umenya ladies bag imwe koragwo ya skin care routine. Yes. Suitcase yaku wengi maina sunscreen. No karigo ora kuwa sunscreen na mwathie nyandarwa. Azana ko ne kuleba. Sunscreen tiaba. Toko egita. Digene mamenyerire. Yes. Everywhere, anywhere. Yes. No ginya hakenya muyo. Asoke akuwe makeup kit. Asoke akuwe maguta mto moisturizer. Skin tone cleanser. Akibagi ngima. Akreta guthama na nyumba. Na murathie. Nigetha murare kundu ku murokera event mwareke event murare muroke guka no akuete indo cingi sustain arume anana wiki 3 ni kuri andu ariri aigwa kwena kurara ri. Yes. Ni heaga room. Yes. No murare beyond uria mubangite. Even then there are people who overdo. Ona arume kore makua nagia. Yes. To murume kiumagara handu ukora thikuigire 3 ri. Gukua suitcase igukirite iruri. Hiyo ni ku overdo. Na si ngabo ni humu tu. Ya za bono me akuete suitcase. Oike. Ena suitcase yebo kinyete johero. Nena bagi mogo. Na tigo dhamio. Mwanaume na jeans mbili za black. Yes. Kiatu iko kwa mguu. Yes.
okuwe rĩu iria ciĩtagwo burũta na open na icio nĩ ciaraga suitcase belt ye mwili yes nĩ kĩngĩ na t-shirt gapi 2 kuisha maneno wewe uko BA sabuni utanunua huko unaenda watu wanaoganga no ladies mugaru mutu kubwa utaguthi ukore higo tari no cleanser huthagira ndigucia ni endagio muno kuri oguo mari ira na jamu aka kangi gagwikira njuiri githie bafu shower kit no they carry makua nginya eto overnight robe iria cia thungu riu robe iyo sasa ni kuovadu na magakua nginya maratu maria makona maitho haha na hendio athikiru ri some people overdo ukora kwaja ndu mage mwana wa bereri na me hii ni marathimetwo ni mwathani na gakari ri makua nginya ga pram gatroli gatawatia the baby pram aka gutwarithia mwana oguo na mwathie akarengo na gutie kundu kangitwariru no muthira na rami mina muringana mwathie yororo kuria meru no, there are people who move. Yes. And there are also some ladies who are very casual. Yeah, imoda. Maragire kuoyo kwa jezi. Especially meho mekira safari boot. Asi amatire ro. No, they travel light. Yes. Kabagi okani. And mati kuwa hard bag. No kabagi kanini tu. Yeah. And they are good. Yes. Wako sawa. But they are ladies. Ona no imundu waki, hey, asione. Kama thie Dubai. Mekira suitcase inya. Kagwa thioku. Kagwa gewate. Dubai ere. Kama thia aroringu. Kasi mwanaume hata washindani yagi na tooth brush. Hey, does he get na mundu mwana make? Yes. Tooth brush yake leo kuma uteri ile rako. Gathi ukagura hau. Na gatawaka rako kaiga no kama gego. Yes. Na muni kwa mundu ni akua akulingana na gikiro kia uteri ile rathi kuigirira. Tondu gwetha muni kage gako kaiga na ruhi. Na mbere gatihigo ndio ngoro muigo moko akaya ko kana muthu ko heto ta thifu ana patiko kana ke patiko getungu muno ne ekuaga ngora kwa ndo makua nginya happy kisia guthambia ciono cia kuria marathi. No, some people are hypersensitive. Yes. Sanitizer do. Kushu. Na kwa wipes. Yes, wipes. Amagwa gizia mutu mundu ehubira natu maitho ndege-ini. No tukete wetu ni Kenya ndo makwirораgira. Komete tekete 20k na tini gondo kone ushunge tuya mtude tuwa ndege ituwa muna ndege ti ndege havi tituwa libera Peno di liftine chato ya moto tewe keto maidogwa tene go shunge ana ora igwa ne gole ro hau meru na wakinywa ne chato ri riu no uri acia kuingira. Yes, suitcase cia kuku insista
Sika udwa fodi yuru. Na ikakania na konia ga karati. Akora hegi so ekuigitwo hau. Na me suitcase nyandaro itietwaraga na bara. Yo thaga no ningi ni andu akumyumba kiande. Yari kaunti iria igiri suitcase cietwaraga na bara wega. No ya Nairobi And some parts of Kiambu. Jawako. Oh, igo twirate. Wathie mere ati suitcase warorokio. Wathie suitcase na wathi gaturi. Nenya moyo boke ande. Ati irari ati umeharoroke kwaje. Leo rathi favi. Leo rathi favi magena. Kuria kwa miruke ya kamba saidi. Ko suitcase ndege twala na maguru mayo. Hakuna. Tisa nyingi suitcase kinyaga kihiko. Ogoti ndoro. Nĩ nyeki kũrĩrĩire reji. Kwanda makĩrũragia ĩ. No ũkona yathiĩ ĩgĩũkĩragio nĩ kũng'aũka. Era kenda na foto sisi. Mĩoro. Mĩoro aciume othina suitcase. Olisikia wapi? Mĩoro hanene ũgĩtwarithia suitcase rĩ. Yes. Nĩ wacuka harĩa Mĩoro stage. Yes. Ramine nginya harĩa center-inĩ ya macani. Bas, mwisho. Wito na ndege kinya kanitha-inĩ. Omira gĩthũngũri hakĩragwo hamera njirĩ. Urehe haya kibao gĩa secondary rĩ. Hau nĩho kũmĩgũthĩra kĩande. Yathi mwĩciri ingĩrie. Cia ciũria gũkururia suitcase tondũ ũragũrire. Arĩa suitcase ndĩrĩ mĩkuĩre. Tondũ nĩrĩ kona. We, suitcase na kũrĩa kĩanda gĩa kabuku rĩ. Na gacara igũrĩ. Ekuagwo na cuka. Wa nduhu. Ĩkĩragwo gacuka kana ĩkagũthwo mũkanda ta ngũ. Wathiĩ gakare. Kana gũkũ Nyandarua wa Karisi wa Vista. Rĩcaũ. Rĩcaũ Bondo. Kana Karampton. Nyamũ ya hĩtũka Nyahururu. Nĩ ya subject to other means. Ona gwĩ kũndũ ciumĩragio na mbarũ. Cingĩkĩra igĩrĩ. No, we are here to achieve that kind of Western World Road network. Ati no umena suitcase kwanyu Gicagi nginya bara. We gitu kwa bari. Rĩu kwanja ũkorwo wĩ kũrĩa gwitũ Gicagi. Rĩu ndũgoke muona ũyũ wa gwitũ Njeri. Wĩ Gĩthũngũri ũharũrũke kĩharo kĩho gĩkoragwo kĩhana mbakũri gĩtagwo gĩa kanda. Kwa Jude. No ndũngĩthi na suitcase. Nĩ ũkuue. Vuta mkia. Ule. Matifo le. Matifo. Yes. Ni mũndũ wĩtagwo Matifo. Oh, Matifo. Yes. Mena ndugamano na mũrũwe. Yes. Na nĩ mũrũwe ũrĩa atuĩte rĩu mũthoniwe. Yes. Maita marĩa maingĩ gũkĩgĩa ndugamano ya mũthuri na kĩhĩ gĩake kĩrĩa atuĩte mũthoniwe rĩ. Nĩ arehaga reasons ingĩ defeatist. Tiakua nĩ thakame ya thoni ĩroka kũmũnyarira.
No. You see, they sort of exercise tolerance and restraint. Wekoro ke kira ini question age tuete ithe. Tona ke dagera nafsi yake convince. Ate nero Rukaro wao. Rohano guo. Yes. Woko gutire maundu mau. Maundu mau nonga mamweno ria. Na dua chia ga ichaji uda magorera matire magua no rito. Ina le frustration yake. Sia in-laws. Ne asiru ta mathata mau nake. Ndole tieto na kou. Moro wali. Matifo yakoretwo na project yake. Yes. Yago yakaharia. He handu kiharurukira mukangu nigetha ukioringe karoike hau wambate kia mara. Hakorwo a very steep slope. Yes. Riu mugunda wake wi andu ariku wi hau. Riu over the years ni akoretwo enjithia kia. Tondu mwakire wa slope we ori. Anywhere there is a slope it's expensive. You see ona ko wabere enjithie kia. Yes. Ucoke riu uthondeke nigetha riu hatikana tuike. Yes. Uguo tiri ucio no nginya nyitwo wega piu. Riu ni ambete akaruta wira ucio gatene. Kingotore na kio ikimweka lulu. Muhuko giturika hani. Akiona thathi ni weka atia. Ni uhumukagwo. Yakiambete kuhumuka. Riu he handu arakigire tubeca twake. Arakiuga ni gucokereria ke. Ni agucokereria mwako. Atanagikura muno ri. Na aria ikare nyumba ina balcony tondu gutire kindu Matifo akoragwo tambulite ta balcony. Nyumba ngeikara nja wi thiini. Ona giarugamite balcony. Isi akite gitene. No nyumba cia tene itiari balcony. You are either inside or out. Utiari provision iyo. Ayo na balcony yathondekwo hari uguo thoguo ikaraga. Igatambio kiria ruri rwa itunda ria passion. Iyo niyo yari balcony. And it was very porous in the rainy season. Okay, ikaraga. Ora thoguo ikarite hau kwina ruthuthua. Kona kaigurio. Nduraurererwo hau. Sandera indera tonya. Nwe ego tonya thondeke ma drops matungu kiga. Agwirwo ni manari akehera agathonga mena kanyau. Riu ni akoretwo ndiirie muno gwaka nyumba ina kindu gitawo a balcony overlooking the picturesque expanse. Nwe kuria gutu na kuoro gongori. Ti andu aria moiri ni mathondeka balcony irorete na kuria mugunda tondu kundu kuu gwi thayo muingi muno. Yes. Nwe kwa mathondeka balcony irorete na mbere gutire kindu yona. Te tondu kukarura hari ukona maria ni magatua ciuma. We hau kaua anu wangu akakwembura nona mathio aria maihura. Yes. Ukona na ndona ngari ya ndiri murimo. Nimure kiria gukama. Chanjirie ruti. Ase ne ajire. Matifo arakiuga tondu mundu we uyu atuite muthoni we he knows his way around construction suppliers. Tondu agikoro haha ruiru. Yes. Akihunguro-ini haha hetrori tuingi twana tubunda. Herori iyo hetagwo bunda. FVZ ndio hetagwo bunda. Yes. Ciothe ni ciangire. Ni ciangire nyingi ciacio. Yes. Neko buruka wake wa material. Ithia lake muna specifics cia kiria arenda. Amwe akagotori kuhurirwo ku hau andu mahura akagotori. Amwe akaguya kuhurwo gatiukaga wega. Especially ga gukoroga foundation njega. Mundu arakiheo wira wa supply material. Aitire ithe material. Torida aya othe ni muyaine. Mzai to yaine vio aya. Ni wakimenya ni na andu Nairobi. Aya ri. Nyoto utaga wira nao. Aya othe. Riu haria aitagirwo mahiga ri. Rori ndingikinya.
Kwa hiyo kundu ta kuu rugongo. Yes. We kundu material ongeiterwo ri. Tuge waitirwo kulenji rugongo piu. Ucoke handu ratanya mbia cia guthi na mbere na mwako ucio ciage. Ni mekurathibirwo tuguro hau. Makurirwo nginya ni nyeki. Yes. Okora mundu akuagaga na riu to na andu ni megukuia ni muthanga. Muthanga kwajo no wethie na roi. Kana kuo ni mai. Ona muthuri wa mwaka umire hwaini akahura ihi. Herai hau. Kwanda nyinyi. Mutige choloka. Mathagu ni magonete muthanga. Yo Matifo ri. Thutha wa gwika mathabu make na compare notes ri. No gutiaga imenyi. Maraitania na fundi ro ra mwakagira. Witao Kairigo. Ararehe ungi witao Gathaiya. Yes. Ngoni marasa audita mafundi ma kuu roko. No ni very roko. Ya metao man stone metao ndo. Mason. Mason. Stone mason. Yes. Tona kira ya kanyo betari na mathabu maigi. Yes. Nyumba ya bungalow ro oguo. Matanige profession yake. Ikoro na balcony. Balcony oni ona insist muno. Ona tigana riko. Balcony. Na ndirendo irole itherero. Irole itherero. Na ndiguturi mbia nyingi muno to twina rutara twatigiru okay, you can't see much. The view is obscure. Italy. No na mweri ati. Na no kijira no na ri obesa nyingi muno ni mwako uyu. Kora gura mahigati. Madaru guri. Marakinya na that for. Udanga na ruri. Yaitiro na forte. Witaramura. Yendo matia twikire ici guku. Urakiriru, witetero risigana. Maigana inyanya. Na muthanga ndikire yakana. Ni ondu wa plaster. Ugo salira wega ri. Matifo haha ni uritwo ngima na meri mathate nguru. Acha mukari. Mundu ucio raguitira matiro ni ubatie weke atia. Omoikarie thi. No mwere ikinya ria kiwatho. Tondu ucio ni woici. Oyo no raguitira. Gathaiya ko no atumanya amborugamia mwakocho. Mwakocho wambe urugamie. Ane ni ndagwa. Nyambe riu na maundu make muji. Ninge tweka ni endereia go ni andu akwa. Boro akijerio rivoti ri. Nyambete kwagwo mucio. Aga korora mwako. No ni areirwe ikarana kutho guo timuke ndu ni kimuroranirie. Ndu maitu gundage kwira ni urambuye kwira. Ndiramenya ni kimuroranirie. Abaikare na kou. Abaikare na kou wi. Guku tikuhoreru. Abe ahorere. Aririo ni thoguo ri. Ndiramutumeire thoguo munini. Matifo ni wara kiuzimuka. Riu aretherera the nearest link. Mwanjia guku mwena thoni yaku. Munyitanite na andu anyu. Dakiugo. Nina wawa irema. Nyombe ondirakaga njikarage ati nywe ndirakagira. Tuguika thi na Gathaiya. Ngucario balcony yakwa na rumu yakwa emwe. Kou konge ndigutigia ogwo. Murikia na muruguo. Komara nyeki na mathanji. I don't care. Ngwira Gathaiya oke arathe ha kwatu. Inye muikarage yo ya tene. Ingetuka ndra mwakira guku mucoke munyitane na muruguo monjie. Na thoni yaku. Na ritwa riu ne diretwa nyenyanete muno. Muthuri ucio ni anyanjagire piu. Ona nginya ngomiti yakwa iragira indo ciakwa. Ona ni ha muthendu. Te muthe. Na hindi okitera maroria maketie matawa atuye. Etia kuraka tondu muruguo ri. Kuri akoragwo Juja farm ri. Ndeigwa ne roire foundation ibesa icio githe to icio. Njake gwakwa na gwake.
kamondo akameche igana kwa andu maithe maria mbeca cia maithe na magaciananga kaigua maronu okeno makahorania na ngongu makainuka matari kindu nducokerie ngatho murugu hari handu arahanda mbia icio ninjokiritwo ni murugu ri atiriri ucio ri akirite re makura ire ria waruta wira baringo fothita ni uragirania maundu acha baringo fothita miliona mondo na atuire wi fothita mondo ukireria murugu ukirira murugu ningere mwaka uyu na kuyu mwaka wakite miaka 12 ndakwira we cukuru wakwa warika ndakiuga ndiraugita na mau mabati ndahundura ndiraratho haha ndikomaga inyua yange nyumba muce na ngona munianietie manioro balcony-ini yakwa nimukahe uhoro njikara guku na mikora criminal element criminal na nenjo ndo cio mwethiriti karora cia ndio nyina wa irema ni uracenjirie thimu na nekhothia kwariria na thimu mugunda ndikaigwe mukibangira ndikamenye ndakiuga au ndirarekia my quarters wewe thie moika na murugu njunja pamu ku muraka na mbia ciakwa moje herere ona ndole witu ni guka wokire nanga tuciara ni irwo we ni akiruria mata nake Matifo no churoria nginya mbeca iria njurete cianyu guku ndimwiyoge monjie Matifo ndiakembete kurugamia project a moment rare pending investigations indo irio gwake nake muka akirite muri marakara mahorere acokie kindu gitagwo normal line of thought eri hau no wabire mamuhe time arakarukwo aura thibu tondu ni maikara na kasi ni emwe muru ni maikara na kasi ni emwe ku juja fa mwari atiri mako kinyete kuku muthea ni ndi marara bataigue makeigwa ambatia ingoro papiu ambia chiakua but these things happen. I do. Kalau akhirnya mwegara muyaga aka. Imo kia nuwe te kwa muru ni kwa kurabata gwake. Indo irio gwake. Eti Matifo Junior barakiro juja famu. Cheza sita. Koro ogeno ko rege na wina andu ko na nduka ta broti na rege broti e ore broti e ore de higoragwo ni everybody ni tenant only ni ko na hinda iritu rege ko kuhuraga thimu na building apartment ira ikaraga ri nduka te ore ni ikaraga gate network na ni ikaraga hau ta hostage kana ta dami no boginya ni nyoni no ikaraga muno wetereire wone mundu ungiuma ukawise bedio kamera usifunga. It's very humbly kahiga sakura nyosi ya higa ni kurigana e broti ireko broti na cio cie gate tigaine kwe broti ici gate ino main ri ndiceraga muno kwe broti cikoragwo kwe ino the apartments ikoragwo garden estate what have you gate ino nene ni hinguragwo muno no ni gutonya ke ni gutonya mitoka yes no kwe broti umenya gate ino nene
Iko ni mundu uyu umwe tu wa mbugu wa pick up na agithama no ka ithano cio tuku Ruwe angetha ni ageti ndogo kageti kadogo na ageti iyo ri iko design undu ati ndungithama utuku we kundu ciukagirirwo cumba ati nduri kindu kinene ungirutira ngeti-ini iyo actually tigoka nari andu aya ongetha ba kuina metha ngethama yes kuruta indo no nginya riu wite kiatika nigetha kuhingurire ngeti kubwa no ngigia mugeni wina ngari ni weterere wa mbugu wa pick up tondu ni we radiroad ehokeire service ya geti kubwa yes riu ni weterere wa mbugu aingira moigua ucio ni wa mbugu waingira gitoero ucio ni wa mbugu ino cio ni pick up yake rumaga uguo dio atana komari mwen mundu twenda ingi mbugu oi itheka mbugu yona uru tuna mugeni wina ngari yo hau njai tukuragi ndakauma tene no rute ngari nja aingiri o mbugu apake thutha wake mukwaite kunjira ngiingira niki tutinaigu geti nene Tuya no ni matuikire ru mathaa ma utuku makora na rent ana ne rakora riri ago gwitu ikaraga guko guo rukondo ta witeithio guo ri roko nikuo kwi mitugo ya guthama utuku ri na kiganjo ri na githuraire ru ni rakora kageti kau kanini ri nigetha ndugakahingure wega we wiki ri wone no ni uhinguraga no kamitega na kagokoro ukaima ni rekirwo nyamu teno na ekagathwo ru ugakorwo kimihingura uguo ni wihinge na guko uguo no kinya nigetha ume wicembetie hi yagora geti kubwa ri burotiria nyingi ri wa mbugu ucio wa pick up ri akwa hana semi landlord waigua geitheka wa mbugu agwaga he mathanduku ma nyanya ngureherwo ai uka thaa ciga tondu matingĩkĩigana akona list ya andu ta tano mbugu oi ni wa suci wa suci uriku wa namba 4 c he sky plastic ndagura ai ni arega kageti kanini yambo ro ha nduka-ini andu aria ndi hede mo kuyeterere iyo wauga reki wagura gitome kia mai ambai ro ha ori ha ai wa kiria wa ndatia waigera ngoka ngai ni murebi ukata thaa cigana wa mbugu ndani no kiria ki metha-ini when go as a respect kiri testa igora ngiti yo ni subalo ciana kesio acio makoro hau a college no any good to respect ni ala hawaigera nie kuraihu ndi ha gathiga ndigathiga igurete waru atu ngurera tocui twa matangi twagaute agora mbugu ucio kona power ona riu kana karia kamukenagia burotiri ni akoya agaikia pick up iguru sese hapo mbamba kwa mbugu na mbugu nake riria atarauma ri ria gwithi wira ainduke very late in the night acererwo kuma muthenya ugi kana akorwo ndarauma ni ahigaga andu buroti uru muno tondu mathiaga na kiria na rwere
Nando makwenda kuhura nguo. Upande mathia upande. Na ni arakara muno mungianekira ngari yake nguo. Apogo Apogo. Awe ndio wali kale anyumo ito tumoje tage wabogo. Wera ne mamu okia ngari aneke mirengeti. Kona uma na runya rohana iria cia thaka mebira na Maradona kanitha keo gatuti gako gacehuritwo hamwe na chongi na reviti Natali ya ira yake kei geti kubwa ito can tell you ndio araumire kwa geti dogo ni arokokite ndio ni agire mutoka ndio ni athi kundu geti nene ina wa flexibility ni athire ruku agoro kwa geti dogo andu acio ni makwa matabũrĩtwo tondũ ona mũngĩkorwo mũkĩenda kũhost birthday kũndũ kũu rĩ you have to talk to him first kana aribũre athũkie kwĩra ndironi nĩ mũkũingatwo nginya ũtukũ nĩguo nĩ mũraire mũgĩitĩrĩria hirax yake ta mũnyweco na gũtaimbagĩra kwa nja ngari-inĩ makambata mambarita igũrũ wanya muma ũcio gũthũngũthagĩra mbikabu thĩinĩ gũkũ nĩ ngũthama no arĩ ngambũro ciĩno yaku nĩ ngũmĩthama Thama nĩ kiwa mbura nĩguo ndoragĩra kũndũ kũu wega kwĩna mumo tarĩ mwega matiratĩa ngari Rabu ingĩrire burotio njerũ gaikara waike tondũ akĩingĩra gũtiagucĩtio thitima bado rĩu nĩ omĩrĩirie mĩeri ĩrĩa Rabu nĩ akorwo ahetwo rungu rwa stair aigae mĩrigo ĩrĩa yatigara na magũrũ marĩa aruta mbikabu na ikara ground floor nĩgetha athikĩrĩrie mbikabu yake ĩkĩrurumio nĩ aici horo wa kuruteti wajire no tongoria wa mugathe Uhuru yes which was a very noble idea kega maundu makinyage matura-ini to gutura Nairobi yes now the people of Kericho are upbeat na ithuĩ andũ a Murang'a no turethaga thaga kahora muthenya ũmwe wa mĩthenya Neturi host mabura ma kĩbũrũri yes witu kwenda nduka to taru mbeca iria ciracera kũu Kericho is not little money of course ni kwĩna ageni aingĩ delegation nene yes na ti mũthenya ũmwe yes taru ta jeshi makampete kũu wega vio ekara kũu marauga angalia wanajeshi bwana tumesoea maconstable sasa una wanajeshi koske unachua ule ni bregetia ule ni meja ule si OCS ule unaona pale ni meja general wamekuja angalia ndege ndio hizo bwana koske ndio hizo ndege zimepita za jeshi wajeshi wanaewa wamepita juu angalia koske serikali kweli ni iko pande they are wild and you know all this issue they do a full dress rehearsal maundu mothe no nginya mekwo rehearsal pio you know igongona riu primarily ria kĩbũrũri most of it is actually organized by the military yes and the military does not have room for failure they don't military will do it precisely with precision yes meka rehearsal ya igongona riu rĩrĩ othe oria rĩgekwo president Gathaiya oka yes riothe pio kila kitu na hiyo ndo maraika kuma ule sasa ndio amesimamia za mwei ule unaona ukiangalia ule vile anabelewa huyo ndio amesimamia za mwei gongoi belega sikia pile wanapromosha wimbo la taifa wanapromosha haki kibrotich Cheruto kucha ona Cheruto kucha ndio yake du wacha kusopa hapo mambo imekucha imechemka and you know of course
It's a big holiday machija. It's a big commemoration. Now of course for we to Kenya ri. We ro ko hano uri wa rugongo. Uri igwa modwe no do ni ma neighbour. Yes. Of course you know okay invite ma neighbour we no do. Exactly. Nasia mani wa muhiriga wa East African community ri. Thaisi githe muthegi nduki na muthuri u wiri twa etagwo atia. Uyu wa kuri ya Burundi. Daishimi Everest. No, Evarist. Eto His Excellency Evarist Daishimie niwe riu na muthegi yo the president wa Burundi. Yes. Niwe riu rugamia the East African community na Kongo ni meri agutukire guingira na matirathiira andu maundu wega Eruji cia maniria kwendo ahiurie mucarica. Yes. Aririe members. Ici no tha muhiriga. Ni murakimenyithio members. Kenya, our big brother Kenya. Gatano ga kiumia giki. Menadu. Na niturava ngoria tu kimathira please. Nyumba Museveni. Akwa maito suluhu. Ona kwa wakine Kagame. Yes. Na Kongo na nyene mo batara mo menyo ria mo murithiagira andu maundu. Yes. Sudan ya muhuro ni mwiriga kuga ni mugatumana. Kora mohota gwikinya ri inywe twakena muno makiria. Ni wega muririkane Kenya ni maruga magana ithwe. Ti maundu maikeno na macakaya ni maruga magana ithwe ria kwagiriire. Koguo ni ngwenda kumuririkania mundu wothe utari minsi mundu utari na minsi no ne Museveni. No wena maundu mami umagarire ni akoragwo transport. Ni turamenyithio ithuothe tukamba kugomana Githumo kwa ndege Wedege ne turambete kwiro ni muratongi witu witagwo Raila tugomane gwake. Na undu ucio ni urahurirwo ni awa Museveni. na ninge tutinge kienda kurakaria host. Ni tugutukania andu aria makenda presentation ni muthenya ucio no muone maito Samia. Na niturahoyo muno twitheme mareveta. Tine mareveta ni bono ni bitikire mareveta reke tutigire ciana cia kuu. Nituramenya hema tukaigirwo ni mukonio wega. Ndiraigua he mundu hetwo wira icio. Tote urairwo foreign. Docket ya foreign affairs. Yes. Riu ina Mudavadi. Mudavadi. Yes, is and is riu no ke no akiongererwo mamulaka. And aragekirwo hand over the other day. I think it was this week. Yes. Ni muakionio hema yanyu ni Mudavadi. Na ni murahoywo please mutikane cokia aria mugoka tene tondu mungiuka tene mbere ya atongoria ucio noyo ukamunyita ugeni.
Aria mugoka mathaa maria tuigite ni mukaya gitio ya kunyitwo geni ni deputy president Rigathi no aria mwayuka tene ninge makiria mugetikira kunyitwo geni ni Mudavadi muno andu a Sudan ya muhuro ni ndiramenya mukarara mugiuka ani tui haria muigagira bure fadi Museveni we niaraugire ndagatinda akirarĩrĩra wake no ritho na iniũrũ akauma rũcinĩ nake maitũ Samia arakiuga ena manga gũkũ tũrakĩhoya Kagame please na delegation yaku nyone nyumoke tucerithĩria mwĩna Kongo nitũngĩkenda kwamba kũhĩtũkĩra mĩario ĩrĩa mũgakorwo nayo nĩtũcokete kũraihia mĩario twĩ kwene kũndũ kũu gwĩ siasa ciakuo nĩ mũrahoywo mũciagarare ta ngerwa kĩmĩario mũciagarare ta ngerwa rĩu no rĩtangatho nyuma narĩo ndĩta ndaicimie tũngĩhota kwĩhumba ũndũ ũmwe nĩ wegega Museveni akauga aca andũ nĩmekire ũrĩa marenda naguo muga twĩkĩre twĩ hamwe na niĩ ndĩ mũndũ ũiguaga kaheho na kũndũ kũu to nĩ ngĩthiangĩte kũndũ kũu nĩ kũrĩ kaheho kĩrico kĩ hau rĩ nĩ kwa manjani nĩ mũkanjĩtĩkiria njĩkĩre niĩ kamwendia njũa karĩa na burana ya gĩito thĩinĩ na ngũbia ĩrĩa yakwa nene we waigua ndaicimie mwĩna Kagame mũgũkara t-shirt rĩ niĩ ndikũgĩra nĩ munia Kenya kana mũgĩkĩre tũunda ningĩ mwekĩra tũunda rĩ kũrĩ ta kwegeka host kana kũgeria kũmwagarara gwĩciria ũhoro ũcio ciamani wa mũhĩrĩga nĩ watwara wega rĩu ti Museveni gwĩciria hau nĩ hathiĩ wega na ndiĩka no haheo mũndũ wana gũkũ ahoere irio anja irio ihoyagĩrwo nĩ host arĩa matũrugĩire mũcokia wa ngatho handũ-inĩ ha mũhĩrĩga nĩ mũramenya mwaria wa mũhĩrĩga akoragwo Museveni kwakĩra hau nĩ Simoni Museveni nĩ waheirwo wĩra ũcio Museveni ona ũgĩkorwo wĩu oke kũndũ guothe East Africa no arĩheo handũ he must na si tafadhali yes ona akĩrũgama ona akĩmenya hake nĩ hakinya akarũgama Your Excellency President of the Republic of Kenya William Samuel Ruto Deputy President all protocols observed wanakwetaga andũ aingĩ all protocols observed I bring you greetings from the Republic of Uganda and the people of Uganda and we are so happy to be here we are here with Mama Samia and the Shimie we are also with the Kagame where is Congo so those people need to be told they should be coming for it's okay what is Mos where's my speech Your Excellency, this is not a Ugandan. It's not a Ugandan function. So sorry, I'm practicing for our next celebration. You know, I have one speech that is always, I edit the dates. You see, I've been president. I don't know anything else.
Just adjust to the dates. Oh, hail Kenya. Oh, yes. Me like Nimurao, you are priest. Kune kuragaga. Aliamwayo kana baadhi special Sudan. Tukahoya itigirwo sotik. na nĩ ũndũ wa kũgeria gũthara mathaa. Thengia Equity.